akiamba gori utia giaku hanga riu ukuhanga go giathaki tondu riu ni wega ukimenya ukuhanga go giathaki ni parental responsibility. Okay muthoni ndangi understand ni parental responsibility na mukuri no ri ongi muicoria amatingimenya ni ndo icio matingimenya parental responsibility ni ndo muthoni parental responsibility ri ni kugirira ciana pisa tondu marahingire thukuru mahingire thukuru na kumagurira tucoda turia tukuhi karia kanini ni witagwo parental responsibility as much as ni muthenya wa thiguku kana ni mathinjire ndu ndatigite na nginya mbuku mbuku ndanini riu ndeithagia mburi ndanini mbuku ndatigite wina mbuku riu ndeithagia mburi na hindi mwengirwo ni matiru matiru atiri uretana kebwera nie ko ndingethi karia mbuku ndatigite rero ngothenjeire ri nanga kurugira ri mbuku no amenya no nginya ukorwo ni uretira andu mithinje to muthi nigetha magoka kuria rucio kana the Sunday yendaga ngathenjo muthi rucine moka rucio mokaria thaa mugwanja na iyo ni ndakurire iyo ti ati ni negere nyina wa ngare amurugire ni nie riu tuthigite transfer maundu maria wekaga utari mweke ati umareherera wikirwo ati na ciana ciaku ni njona matingĩenda ũhoro ta ũcio ũngĩũka ngũthĩnjĩre na ngũrugĩre rĩ nyamũ ĩyo rĩ ũngĩcoka kũria rĩu no tũgũrire rĩu no tũgũrire tikĩrĩ bata rĩu mũthoni nĩ ngũkĩendaga akĩmenye parental responsibility nĩ kuga atĩa nĩgetha akimenye tondũ nĩ wĩ thukuru ũrĩa ciahanire thikũ ici rĩ nĩ mamĩkire sure atĩ o tamu nĩ mareheaga ciana kĩndũ gĩtagwo trip rĩu nĩ megũthiaga trip rĩu nĩ kũmadrop thukuru megũthiaga na thigũkũ ĩno kaĩ mathomagĩra gwa itheramu mathomagĩra gwa itheramu rĩu no amenya mwero madrop thukuru by 10 thukuru nacio nĩ ciendire mbia mũno tondũ wa rĩrĩ nĩgetha mathiĩ makachap na flight tene ũria atĩrĩrĩ thukuru iratwara ciana hĩndĩ Jesu hĩndĩ ĩrĩa arambwo nĩguo nao membise makĩmũkama na nĩ mamĩkire sure makĩmenya rĩu ndĩrĩhagwo ĩkando nĩguo ĩkagĩrwo office-inĩ ũgĩtũmĩrwo office balance rĩu thukuru harĩa ciathire rĩ rĩu ikoragwo maũndũ mothe meha nginya swimming ĩkagĩrwo tiriko mwana ngua na macoka kaigua na ndakwĩrire haha ngĩkwĩra okorwo twĩna thĩna mũnene kama kuna watu ambao wako na shida na private schools ni sisi wa Kikuyu especially ile ikoragwo itongoretio no wa Gikuyu Mũgĩkũyũ akiraga agĩciragia ngũmĩkama atĩa ngũmakamĩra maĩ maya nĩ maheha hiũhiũ rehe mangĩ ndĩrĩreka atĩa ndĩraikũrũkia mũgagĩkamwo tondũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ why would anyone propose gũtwara ciana trip muthenya ta wa ũmũthĩ no nĩ ona aciari makoragwo ho metĩkĩrĩte tondũ aciari nao nĩ maregire Jesu piũ rĩu wĩrĩtwo na nĩwona tarĩ ũngĩthiĩ we woe guoko uge mwana aku atĩ anga ciathire cikũ ndũkwenda we agathiĩ kana ndũkwenda hihi magĩcenjie ihinda rĩu kana kũu marathiĩ na nĩ mũkoragwo mwĩ ngurubu-inĩ o kĩrathi gĩkoragwo aciari makoragwo mekĩrĩtwo ngurubu-inĩ objectagĩra hau wa object aciari acio angĩ makũhũrana maiga nginya ũkĩaria ũndũ ũrĩa guo ũthiĩte kwanja mũcemanio physical mũthiĩte thukuru ũkaigua atĩ gũthiĩ kũndũ nĩ tuge marathiĩ kũndũ ta kũndũ Rift Valley ũgathiĩ ũkaigua marĩhio rĩngĩ 40,000 ũkauga ĩhiĩ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno harĩ thikũ 5 kana thikũ 4 mbeca icio nĩ nyingĩ ũiguaga aciari amwe makiuga atĩrĩrĩ atĩ kaĩ mwana ũcio agakorwo kaĩ magakorwo magĩkoma kũ tondũ tũbeca tũu nĩ tũnini mũno ũiguaga mũciari ũngĩ wa guoko akĩrwo Mr. Kenyua say something akauga nĩmegũthiĩ Rift Valley akauga atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ maproposete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciana ithiĩ Madagascar
we ũranegenio nĩ Rift Valley tondũ nĩ ũraigua mbeca icio ndaigua nĩ mbeca icio aka nĩ propose ta ndio kĩciana ithi Madagascar. What happened mwalimu? Yes, nĩguo maroria what happened mwalimu? Yes, we have been waiting for this trip for forever, and we thought that we are taking them to Madagascar. How comes that they are going to Rift Valley? Yes. Ũgagĩkirĩra ũkamenya wendo gũkorwo ũgĩthomithia kũu nĩ wana wĩra guo twara ciana ciaku gwa mwarimũ Kĩmĩti wa Mũrĩi na nĩo makandĩka acio. Yes, acio mekũu gwa mwarimũ Kĩmĩti wa Mũrĩi makandĩka acio marathiĩ Madagascar gũgũthiaga. No rĩu kĩrĩa kĩndakaragia mũno rĩu nĩ aciari acio arĩa matoerwo kĩhasi kana matoragia kwa nyina kũrairwo no. Yes, na nĩ maragia mũno na nĩ makoragwo moyo wega nĩ rĩngĩ nĩ principal kana moderator ũrĩa ũramoderate rĩrĩa mũraria akoragwo moyo wega mũno. Nĩ amenyaga ng'ania akorwo nĩ oya guoko agũkorwo mwena wa thukuru wa gũsupport mwana wa thukuru. Rĩu wakĩigua mwarimũ akiuga okay, we are going to arrange that. It's only that some few parents here and there raised some concern, and then we decided let's first of all do the Rift Valley one. But in December we are doing the Madagascar one. By a show of hands, can we see those who are for Madagascar? Aciari othe wagatigwo wĩnyitanĩirie hau. No njugaga nĩ wega waigua endo ũkũhota kũu rĩ ona ciana irathomera kũrĩa ndathomeire Congo primary no irahĩtũka na tiatera ici atĩ ndũkĩaria Gĩthũngũ na matiaragia Gĩthũngũ we uma kũu kũu ti gwa kĩrathi gĩaku no ũrĩa wonaga gũkũ barabara-inĩ mĩtaka ya ndĩiganaine no nĩ kinyagia andũ kũrĩa marathiĩ, kinyagia andũ. Tau ndĩ Kiambu Road ndĩronire Range Rover ĩno ya 2025. Yes, na ndũĩ nĩ menyekaga thikũ ici ndũngĩrigwo tondũ matawa mao makorwo marũngi ũguo mana thutha marũgamĩte ũguo ndĩkaĩtagwo vela. Ndĩrakira ndĩroiga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yagera barabara ĩna raithi kũmĩkĩra rĩ gari ya milioni 38 yathiĩ kũ? Ndĩrona ndĩna kĩra harĩa thibitarĩ ũrĩa wa ARR ĩkĩrĩire hau ndĩrona ndĩna kĩra hau ithuaya ngĩrĩ mathi akwe mwĩrwo no road ahead tuthiaga gũthiĩ noguo mĩtũrĩre ndĩiganaine na handũ ha gũthiĩ gũtinda atĩ ũkĩigua tũrahinyĩrĩrĩka wĩ thukuru ĩyo nĩ ũraigua atĩ rĩngĩ ciana nĩ ithiaga swimming ciana anga nĩ itwaragwo ngakũ ciana nĩ ta icio ũraiga atĩ they are taking their flights ingĩ nacio anga irekanga atĩa gwĩ ciana ithiaga skating kwĩ mahũraga golf gwĩ ciana ireka computers and all that. Waigua we ndũrĩ na ũhoti rĩ uma riko mũtware harĩa Mũrera primary tondu thukuru icio iria ciĩ maundu macio ciĩtagwo private school. Gũkũ ngĩkũnegenagwo nĩ ta aciari ndĩraiguire makĩnegena maraiga atĩ na gũkũ ndĩraiguire atĩ mwana ũragwĩte kĩoro na nĩ primary school mwana akagwa kĩoro gĩa gũikarĩra kĩrĩ kĩagũa oiga kĩoro gĩa gũikarĩra atĩ uga atĩ mũndũ atĩ nĩekũgwĩte kĩoro gĩa gũikarĩra nĩ maitho irĩkũ igũagwo nĩ cia irima cioro cia irima nĩcio ciĩkaga atĩa nĩcio igũagwo rĩu rĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ na tikĩka na kĩ tondũ niĩ njugaga atĩ niĩ thiaga harĩa ngũiganĩra wanyita thiaga harĩa ngwĩka atĩa ũkũiganĩra harĩa ngũiganĩra na harĩa ndĩraigua atĩ ndirahinyĩrĩrĩka kana ciana ciakwa itingĩni koas atĩ cinjĩre atĩ anga ang'ania mathomagĩra kũ no ndĩ matware harĩa ndĩramenya atĩ nĩho ngũhota kwĩgariũra atĩ kwerwo mbeca cigana ona icio irarutwo cia trip ndikoya guoko kuga atĩ mbeca icio nĩ nyingĩ na tũgagĩkorwo atĩ thukuru ũcio witũ nĩ tũhotaga kwarĩria arimũ na magatũigua gwĩ thukuru ũtangĩarĩria mwarimũ na ndangĩkũigua to wahandĩte icerũ nginya nĩ ũremagwo nĩ kwaria ona nĩ ũregaga kũnengerwo kamero tondũ nĩ ũĩkaine nĩkĩ ũreka kũu toka toto wako huko na rĩu ciana itirahĩtũka na kĩrĩa na nyamũ icia kuoya atĩ monwo TV-inĩ othe na githĩ matiraingĩrire high school nũ ũratigirwo ũtirĩ mũndũ ũramenyire nũ watongore nũ ũramenyire nũ ũronia karĩ thukuru ĩrĩkũ yatongore nobody rĩu ndũkaigua atĩ ũkĩhinyĩrĩrĩka atĩ ũkĩrakara ũrarakario nĩkĩo nĩ biacara ya mũndũ amĩtindĩke ũrĩa we ekwenda o torĩa wonaga nginya na mathibitarĩ kwĩ mathibitarĩ mamwe megoro mũno na hĩndĩ ĩyo by the way wathiĩ kũrutwo appendix ndagĩtarĩ agagũthima ũguo wanyita ta rĩu rĩ twaria ũhoro wa mabiũ rĩ
Bishop JJ itonda riri ni arutirwo appendix wanyita yes thibitari ria thire twabocirwo gwika harambe ni undu wa goro ni uria yari na goro yes kamande wa kuina ni kuhoya keriri ndari okira gutwira ni ararutirwo wanyita ele kindu kiu ele matire tiateka kamande kali kundu kajeje yali kundu complicated yali kundu complicated kari wa appendix ikoragwo mundu athia kuria gwekata ekwota kuiganira na nikyo gikwaigite atiriri mundu ethwe haria gwekata egwikinyira yes riu koguo maundu maya ati tondu andu ingi thina wao ni pressure matindikagwo especially atumia yes ya atumia kona thuri no morio ri ciothe ingithomagira public school DB kuu ni kuingiri yes no muciari mutumia atinde hau agikogia cia nyina ng'ani thomagira ngakona agakia akaciathire cia ikorokire yes twara ciana ciaku haria gwika atia ukuiganira tondu wiganiire ri ona mwana ucio nake ne iganiire yes rira wiganiire ati nduri na ma pressure macio nduri na ndui ndroya moko iguru gukutinda hau ugikararania na ndui tondu gwe kundu tari gutire thukuru wena gukwetagwo turi ukuri uthiago na gukona nyamu ya ndege kuona mahelipad muheani wa horo igire ku ciana muno matiekagira mathomo ta kuria mathomo matiekiriu ati ta kuria yes ciana irie wega ati mwana aumaga na nyuki agathomagira kuu na aumaga na nyuki na rocini na akagirwo hwaini yes tondu aragirwo naki na ndege exactly muciari nyonaga aciari amwe mehinyiriiri na on top ya maundu maoreka nduramenya Kristo aroka ri togwa ngai gutigakona certificate iraingira koguo nake kwera ciana icio itarikitie ri ngai ndari na hathara angicoka mwana you know gutire iko ate Kristo agacoka ate maundu mabe marugame gutire undu no mwaga korwo rungie maundu magakorwo magithio nabe ona no korona ona riu agikika ate tukiaria andu maigue kanyamu kagamba wone message ciambia kuingira mutirakaigua ona ko uti utaka kaigua na twi guku mutirakaigua undu guku ni kiria ndi sound proof ona ko gekorwo tugakote mundu inegere ria nja ndungiigua utire utagakaigua muthuri ende tukaimanja atwakirirwo ria gakagamba uthie uka confirm riru ukiona nikyo igwa ndakwira ati gutiri undu ugakorwo rungie no korwo andu aitu ni metikire yes mundu gukuaga murigo uria utaramuhuma na uria utaramurunda ugakua murigo uria ungikatia ungihota gukua mau inegene riri ingiona no riehere nigu ukoraga mundu na biacara by the ni nyandike wega muno no kaiguana no iguaga thukuru ucio ni wang'ani no wa mundu kiubu ni private is a private school yes ko ni kwarathie kwera moko iguru wathi kwa moko iguru gwika atia ku nduta mwana ku ndumweherie ku tondu ni biacara ya mundu othie public school we na rutha ruothe ko ana mundu akihora mwarimu na ni mwitikirie orazia mwarimu kemitu wa muri wegitete bara cigana tari ona mundu bio cia hinya ndumurie kugo iko we sawa yes andu ainegene riri ingi gutura onegenaga thukuru itu ciana iretio ciana cirerirwo aciari na warimu ni mamenyire thukuru iko gwehana tari policy yes me position akwe position na ndio kana aciari acio ne kanyamu magiraga thukuru ndimenyaga ndamenya relationship ya na thukuru no mako mari arata thukuru hakuhe arata hakuhe na nginya arata mwene yes amwene thukuru yes na ugagikora rita riri ng'ania ni woraria riri ingi ni wokamukana niwona mutikamenya wega uria gwikaga atia guthiaga no no aiko ciothe point ciaku ihuragirwo thi na igaikio rungu rwori na aiko ciothe ko ugiteta ni uikaine ni guteta ora ni heana example ati mutikahande muciari ungi wathomithirie mwana guku kuma form 1 nginya form 4 na tikwaga no ni wa opposition throughout yes twarigagwo ni kiaregire kuingira ciama-ini cia giuteti because that's the way they feel yes wakiigua kuaguo ugikenda kwehanira na maundu muno ri live within your means waikara hau inegene ringi ndugakorwo nario yes inegene na gutindaga na ngarari nyingi na kuonekaga wi muru tau ndungiuka gwakwa wambie kununga aca ati haria no kono wokire wikire kirandingi agiraga muno ndo areire mwana thukuru kwira nguru akwe ya moko iguru
na hingo nginya ukire na karamu na karatathi wandikite point uroya guoko iguru riu kauga I have about 4 issues na hingo nginya mucemanio ni guthira inyu murona ni mucereirwo ni guikara mucemanio-ini ukauga ati I think in the last fee structure there was an item about on swimming which was charged at 10,500. Yes, but according to information privy to everyone here, yes, is that those children swam for 2 times. Yes, yeah, for the whole term. For the whole term. We need an answer for that, maybe bwana principal. Ukaigua musiario ya guoko iguru. Mine is a quick one. Yes. Why should we dwell on swimming? See, when the sun comes, they will swim. Yeah. And on the other issue about food, everyone could see that the weather was not good. Yes. Yeah. Arocho matiaragia githungu kega ndimenya acio masapotaga thukuru matiko aya moragia ciuria nio makona githungu kega aya gucokia accent ni njigua no igua ina ihano ino itu ndiramenya niki gitumi na githungu kio no gi sawa no gitire na accent ile ya gutwengire u atiaka na ndo. Yes. Ukaigua woya guoko hau ukaiga ukoya guoko wakinengerwo. I have a small issue and it is something now to do with the form 3s. Mwalimu, apart now from whatever you are doing in your usual class calendar and daily routines, what are other plans do you have in place for motivating these boys as they are headed now to form 4? How does it concern you? Arena ciana ibangirwo tiribu muciari agiakwa ndi makombe position etagwo class teacher akoya guoko akaiga kwa hayo. By the way, I'm very happy about that. I'm very happy about that. In fact, we've talked with the boys. Yes. We've been planning and the plans at a very, very advanced stage. And we are going to relay all the messages and all the information to you parents. But one of them is that whatever the boys want is a trip to Diani. Yes. We are now on the logistical stage. Yes. Mwetereirwo nekubangwo kubangitwo mopuripeo mukerwo ati ni mugutumirwo thiini wa group ya kirathi kiu ni mugutumirwo WhatsApp-ini the costs the logistics icio ugaino gocoketie moko uguo wakinyongera mukaguo thukuru ni reke ngwe ni ta ya ngoma ti undu ngimeciragia tiga mbia we wathire tiripo cigana ugikarikia form 4 aroria muka ndio gutire ko twathire Nairobi rita rimwe ukaigua atiriri na ithe utiramatwarite kuna tugicoka tukimatwara kuna ta imagine atiru atirigetha mathie form 4 marendo mathie Diani na ithe atende koma motivate mara motivate wai na kithe ta wai urera mukaguo ogagorera akaida ritho karoere akauga thomithia utire kindu ta kiu ciana itigatwarwo thukuru icio ni undu wa kindu gitagwo ma pressure. Yes. Na ma peer pressure na ndu ithu twanakorwo kundu kaigua mundu akiuga ati arihagira mwana wake tamu ciringi milioni 1 per term. Yes. Na daragura aliguo what's the hell. So what? Milioni na nduragura onaki panda ketucokanire na wakaba ithuĩ tũthomithagia ciana na 6,000 tabugio aro turakunda ira gũgĩtwĩra hau tũrathomithia mwana na ciringi milioni mwana agĩragwo rũciinĩ na school bus ciringi milioni 1 na nĩ ũkũbanga na mũbanganĩte estate mũgetha ngari ĩkahakwo rangi mũndũ mwanyu mwekaga mathabu ma transport ũrĩa ũngĩrĩha o mũthenya
otinde kagoi kwaja maundu macio ma estate cia ma estate matinde kagando muno tondu urenda gutwika ng'ani na riu ri kiuria ndiuragia ni atiriri ta riu neighbors ara muikaragia nao hau no wetire gutire no wakwanyu gutire ona homwe uwi gutire mumenyaneire nake ku ni gukatwakorire tugikora ni ndaka haha nakio ni aka haha nake ni aka hau riu mucoke ati mucokaniririe riu we nawe uhanage mundu ukundikitwo iguru ria muturo tukundikagwo ati ciana ciake ikio ni gatha ciaku cioyanagirio hamwe haku mwande na nä må ciari wothe wa må ria kå rä a mwana wake athomagira thukuru cio hana å guo. That's a very good school. No atiriri we wacemanira må ciari agakwira wake athomagira må gå tha wacemanira nake. That's a very good school. Atiri akomba thomagirwo ha må gå tha. The quality of education there. Nä må thikagä rä rio må rä aciari watwara oya moko iguru ku. Nilikuwa nataka kuuliza mambo ya transport. Mtoto wangu alikuwa anachukuliwa 7, sahii naona basi inakuja 6:15. So it is making my child to wake up very early na ako class 1, grade 1. Ukerwo we have increased the route, the pickups. In that route, that is why you have to pick them fast. Na ona hau ora watijukaga wega hau transport tipo transport mwana wa grade ira wondu mwana grade 1 PP2 yes PP2 akioyo 6 yes ati nigetha atondu ati ni aingi ngari yo ni rathiuruka kundu kunene muno ikioyaga ciana icio na marekinya thukuru 8:30 no ndo yaciari ingi na maciaraga ciana ikamanogia ndibe yathirwo kwa wiki aciari ingi maciara ciana ikamanogia hau ta imagine ukirogera mwana ngwengire PP2 ati araimba ati mwana ni aumite na kauma mbere ya muthuri wa mucio ucio arauma mbere ona muthuri akoragwo ndakoragwo okirite ta ikoragwo okirite tondu ni wira wake ni wa hardware na rio hau ndai na maundu maingi mwana wa PP2 yes mwana wa PP2 ana miaka igatie 5 ni miaka 5 arauma mbere ya ithe yes ka 6 niguo karekirwo bathi-ini kakarutwo hau ni anti wako kakeretwo mbũcũri gakoetwo na cukuru arĩa me grade 6 moirwo thaa 9 cia ũtukũ nĩ ta iria megũtwaraga kala gagakũra kamenete gĩthomo mũkarigana na mwana ngũkarigagwo nĩ kĩ akũmenire nĩ ũndũ wa kũmũmena kũmũtwara thukuru thinaca tũtige ũhoro ũcio tũtigacuke maĩ tũikarĩire ihiga. Asante sana.